ati kuratwikire na inywe wera wanyu ni gubuata maica ma karangurire aria angi marario horo wa uthii wa na mbere ati gikuyu gia inuonete irumi turumitwo kuria mitambo-ini ya ukinyaniria ati twatwikire ndongo mothi nirio kiugo gia gikuyu gia gutwiragia riu maica ma ndama wa ndama mobile gia gutwiragia maica ma atongoria aria angi ati na atongoria riko aria maronekana agikuyu atongoria okay andu aria maraiguika mena igweta ati riu ndeto iria ithu tungiaria ati ta agikuyu aria akinyaniru mena meciria ri mundu ucio raugire uguo ri ti agikuyu othe mekaga uguo ti agikuyu othe ma subject we try to clean it or not kuria mitambo-ini ya ukinyaniria gutire wira ungi ithu turaruta tiga kwanikana kurutana nguo guthukaniria kuria atiria wambia ka biashara gaku handu ohoro ni andu anakuria nie na mundu gwetwa Jama na Ciro ni ithu tukurora tukamenya ukomaga ko ukoretwo na ciana cigana maundu matari njira matari giteithio uri muno nikio matureri uguo haya riu ri twarahuke rucini tukarute wira ithu wira witu ra munene turutaga ni wa gukira na guthie kwiyethera gia kuria tugatigana maundu mangi maingi no macio mangi magi ukari ni bagutukora tutina ciana migongo Shesheni hakuhe nawe.